Thengiũ mũno twacokereria na tũrathiĩ na mbere kwarĩrĩria maũndũ marĩa megiĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, ũtongoria na ũrĩa marakorwo magĩtũhutia maica-inĩ maitũ kana mũtũrĩre-inĩ witũ wa o mũthenya. Bwana Willy, Yes, sir. tũtanaikĩria rĩ, Nĩguo. Ndakwĩra atĩ rĩu tũkuga atĩ andũ nĩ marakomba kuma application iria cikĩrĩ kuo Nĩguo. magathiĩ kwĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩguo. No research ĩrauga rĩu rĩ, ona rĩu ona hau hatiramateithia. Tũrĩire kũrĩa kwa andũ arĩa mena matuka, arĩa marendia nduka kũrĩa. Nĩguo. Kũu nĩkuo tũramahe thĩna. Tũkinyĩte atĩ atĩ rĩu tũgakorwo atĩ rĩu atĩ niĩ no ngorire na ngarĩa na thirĩ nginya ona nginya atĩ andũ matirahota nginya kwĩgũrĩra nguo. Wa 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 wa. Rĩrĩa tũkinyire hau ta bũrũri rĩ, ĩ hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka nguo ya gwĩkĩra nĩ luxury. Without a shadow of fear. No njuge now we are headed harĩa tũngiuga atĩrĩrĩ, this is a failed economy. It is a failed republic. Atĩ thirikari nĩ ĩremetwo nginya kũhũnia andũ ake. Ũcio nĩ ũgwati Mwangi. Na hĩndĩ ĩrĩa twanjirie gũkua nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ witũ, nĩkĩ kĩngĩ tũtigĩtie? Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ rĩu ithuothe tũrĩthiaga gũkomba mũndũ wa gatuka, na ũgũkomba gaka nĩ ũndũ wa thirĩ ndũgacoka hau rũciũ, rũciũ ũgathiĩ ũkombe ũ. Nĩ kuonania rĩu harĩa hatigĩtie nĩ andũ manjie kũingĩra mĩgũnda yene, manjie kũiya irio cia kũrĩa mũthenya ũcio. Na twathiĩ na mbere ũguo rĩ, cuma ici tũrakomba rĩ, cia gwaka ciretwo SGR na mabara rĩ, sorry to say this, andũ marĩthiaga magatinia thimiti, magatinia cuma, ũkarora kana no ũtherũkĩrie ciana. Nĩ wanyita? Na nĩkĩo tugaga priorities cia bũrũri ũyũ rĩ, nĩ tũkwendwo tũrore, they are upside down. Na ũcio nĩ ũgwati mũnene hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka atĩ tũtingĩhota kũhũnia andũ. Nĩ ũgwati. Ĩni. Rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ, o research-inĩ ĩyo, atĩ tene twakombaga nĩguo tũgũre mĩgũnda, manyũmba, ngari na indo cia gũgũteithia maica maku mathiĩ na mbere. Luxuries. No rĩu gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100, ĩyo nĩ nuthu ya Kenya rĩ, marakomba nĩguo mahote kũhingia tũndũ tũrĩa twa kawaida twa nyũmba. Ĩĩ. Ũcio nĩ ũgwati. Ũcio rĩu nĩ ũgwati. Na kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩkĩ thirikari ĩbangĩte gwĩka tofauti ĩrute andũ mathĩna-inĩ mau? Nĩ mũtu wĩho tene ndonaga ĩkĩheana, thirikari ĩkĩheana wetagwo gathirikari, ndiũĩ kana nĩ wa gũkũrĩ. Ĩĩ, wa warĩ wa yellow. Ĩĩ, gwatuĩkaga nĩ wa mbarathi anga kuma kũ. Nĩ gũbangĩra marabangĩra andũ kũhe andũ gathirikari ĩ, kana nĩ gũbanga marabanga kũ regulate bills ici mahatũkirie andũ magĩtigĩra gũ spend mbeca? Nĩ atĩa marabanga? Nĩ atĩa marendera andũ? Tondũ thirikari ĩno ĩkuo thaa ici rĩ, ĩna mĩaka 3 ya gũthiĩ, nĩwamenya, nginya gĩthurano kĩu kĩngĩ. Ĩrabangĩra andũ aitũ atĩa? Ĩratũbangĩra atĩa atĩ tũkorwo nĩ tũrauma mathĩna-inĩ mau ma mũtu wa kũrĩa na indo cia kũrĩa, ĩ tũkorwo rĩu tũtirĩ mathĩna-inĩ? Kĩũria nĩ atĩa mareka? What are they planning to do about it? Na niĩ nĩ ngwĩraga Mwangi, niĩ gũtirĩ kĩndũ nyendete ta kwaria ma. Na niĩ ndaikia maitho makwa gabere kana ndageria gwĩciria, thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũ bend some of the rules yekĩrire in place, tondũ niĩ no njuge mbeca iria cikinyagĩra mũndũ kũrĩa thĩ nĩcio ciahingirwo. Na nĩ mbeca irĩkũ ici? Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka niĩ atĩ ndathondeka mirioni yakwa kana ndathiĩ ndona mirioni yakwa, atĩ no mũhaka njihũrie gĩbomu kĩigana ũũ gĩa bengi nĩgetha njuge kũrĩa mbeca ici ciumire na kũrĩa irorete, those are some of the rules iria iragiria andũ nginya mathiĩ makaige mbeca ciao bengi. And I think thirikari nĩ yagĩrĩirwo kwanjia kũ bend, at least for the sake of the economy of the nation, nĩgetha andũ matige kũigua guoya arĩa maiyĩte mbeca ici ciyĩtwo nyingĩ. Macirekererie. Macirekererie cianjie gũkinyĩra andũ gũkũ thĩ. Ndirauga atĩ tũ condone corruption, but the truth of the matter is mbeca icio nĩ cikwendwo cimenye ũrĩa cingĩũka cikinyĩre andũ gũkũ thĩ, andũ marute biacara, andũ manjie kũgũra ngari, andũ manjie kũgũra mĩgũnda, cianjie gũkinyĩra andũ. Tondũ tũngĩka ũguo, watho nĩ mwega na watho no ũhinyĩrĩrie andũ, no nĩ tũkwendwo thirikari maũndũ mangĩ yanjie kũ bend hanini for the sake of andũ arĩa mara struggle. Kana no gũkorwo andũ aya marenda itĩ 2022, tondũ mbara ĩrĩa ĩ nditũ haha mũno nĩ ĩgakorwo gĩthurano gĩkĩ kĩroka nĩ gĩgakorwo gĩ kĩritũ mũno, na arĩa magatobora gĩthurano gĩkĩ nĩ arĩa magakorwo na mbeca cia gwĩka campaign. No ũkorwo Maũndũ marĩa meho thaa ici nĩ makũhinga channels cia mbeca, nĩgetha mũndũ wothe ũkenda gĩtĩ ũtarĩ na mbeca ndagakĩona. Ĩ niĩ ndageria gwĩciria, na nĩ maũndũ maingĩ mũno ingiuga haha thaa ici, but I'm not at liberty kwaria thaa ici. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ti kwega, tondũ it is either by design, tondũ ti by default. Bũrũri ndũgũaga na mũthenya ũmwe, nĩ andũ maikaraga thĩ magabangĩra andũ, na niĩ ndĩrona tarĩ gũbangĩirwo bũrũri ũyũ ũbangĩirwo, ĩni. Ndĩrona ta 2022 tũgakorwo tũkinyĩte handũ atĩ Akenya nĩ mohĩga, nĩ matiga ũrĩa retired president atwĩraga nĩ ũrimũ kana upumbavu wa gũthura arĩa mena mbia, no mathura mũndũ wĩna kĩoneki, mũndũ ũngĩmateithia. Nĩguo, reke tuge atĩrĩrĩ, ona 2022 gũkinya rĩ, ĩkũhana ũrĩa kũhana kũngĩaga gũcenjia 2022, andũ magakinya nĩ kĩama kĩa Ngai. Angĩkorwo nda cia irio cia nda thaa ici nĩ thĩna rĩ, Itironeka. 2022 andũ gũkinya gĩgakorwo kĩama, angĩkorwo thirikari ndĩra plan gũteithia andũ, andũ manjie gũkorwo na mbeca mĩhuko. Tondũ reri rĩ, reri tũkĩaria ũhoro wa ma rĩ, nĩ njega, no ĩrateithia andũ na kĩ? Andũ ahũtu. Bara ici nĩ njega, no irateithia andũ na kĩ? Andũ matarĩ kanyamũ mũhuko. You get? Thirikari nĩ yanjie kũ empower andũ makorwo na mbeca, mũndũ ahote gũtwara mwana wake thukuru, mũndũ ahote kũhũnia famĩlĩ yake. Nderoragĩra documentary ĩngĩ juzi, ĩrarĩ TV-inĩ ĩngĩ ĩrarehetwo ĩ, ĩngĩ ĩrarĩ BBC, maramĩnjĩte na itũ na kina na gwĩtagwo atĩa, Nyandarua. Nyandarua cases iria ciĩ kũu cia andũ kwĩita na 99.9% nĩ arũme. Na worio mareita nĩkĩ? Nĩ kwaga future mũtũrĩre-inĩ, atĩ mũndũ mwana ũngĩ onake arendaga kwĩita, ona baba wao nĩ eita, atĩ tondũ arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndarora mũndũ ũrĩa ũtũraga ĩ nĩ eita. Mwana ũcio araga bata wake, araga rũciũ, tigahonokirio, endaga kwĩita baba wao ũrĩa ekire atĩa, eitire. Na cases ici cia andũ kwĩita rĩ, nĩ ciagĩrĩirwo gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ andũ gũkorwo me hopeless, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na hope ũngĩcuria, gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo mũtũrĩre wake ũgĩthiĩ wega erute muoyo. Cases ici cia andũ kwĩruta muoyo nĩ gũkwĩra economy nĩ nditũ mũno, andũ mararora mũtũrĩre wao wa rũciũ makawaga. Ciana waingatĩrwo thukuru, ũkarigwo kana nĩ bithi ũkũrĩha kana nĩ irio ũkũmahe ciana, ũkaga mũtũrĩre, ũkaga hope, ũkaga future ya mũtũrĩre, ũgecuria. Niĩ no njĩre andũ aitũ, ũtaneyũraga, andũ wĩcirie atĩrĩrĩ, mwana ũcio watiga rĩ, mwana ũcio, ciana icio ũrenda gũtiga rĩ, wacitiga na ũkaba ũstruggle nacio wĩ muoyo. Na thirikari yanjie kũrora maũndũ mau, tondũ rĩu maũndũ nĩ serious, ti kwega. Mwangi is a very serious crime right now. Tũkugĩte atĩ tũtigũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa thirikari ĩtekire, tũkũrora marĩa tũngĩhota gwĩkĩra na ihenya. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ maũndũ maigana ũna tũngĩka tweherie mathĩna-inĩ maya? Nĩguo, the biggest source of a problem in this country nĩ kĩndũ gĩtagwo production cost. Na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩaria ũhoro wa production cost tũtekũgwata ũhoro wa thitima. Nĩ thaa ici nĩ twagĩrĩirwo kũ make sure monopolization ya thitima nĩ yathira, na andũ arĩa me parliament na arĩa me senate thaa ici nĩ jukumu yao manine monopolization ya thitima, nĩgetha ĩkorwo andũ angĩ, investors angĩ no moke on board and nĩgetha Kenyans magakoragwo na option ya a cheaper power, nĩgetha mũndũ ũrenda gwĩka production, mũndũ ũrenda gwĩka processing, mũndũ ũrenda kũiga kĩ industry handũ, akorwo na option cheaper ya kũiga indo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kĩũndũ kĩu gĩoka rĩ, gĩa local production yathiĩ, or rather production yathiĩ thĩ rĩ, ũgakora ta rĩu ũngirwo nĩ ta andũ ta kũrĩa Ikamba-inĩ, gũkũ gwitũ Central, wathiĩ kũrĩa kũngĩ, tondũ mena resources ciao, hĩndĩ ĩrĩa cianjia gũproducerwo kwao, nĩ ũndũ wa nginya andũ arĩa marendia raw materials iria ci kũu, andũ makanjia kuona mawĩra, andũ makanjia kwandĩkwo, thirikari ĩkanjia gũtax andũ aingĩ mũno. Na kĩndũ kĩngĩ thirikari ĩkwendwo rore nĩ magoti maya ĩtaxaga andũ me igũrũ mũno, tondũ ndũngĩtax andũ 10 mbeca nyingĩ, ũtige andũ 40 wagĩrĩirwo kana 100 wagĩrĩirwo kũmatax tũbeca tũnini tũnini. Koguo issue ya taxation nĩ ĩkwenda ĩrorwo mũno, na issue ya thitima nĩ ĩkwenda ĩrorwo mũno, nĩgetha twanjie kũiga iwanda gũkũ cia kũhingũra mawĩra, nĩgetha andũ aya mandĩkwo mawĩra maingĩ, twanjie kũmatax tũbeca tũnini. Igoti rĩrĩa andũ marĩhagio rĩ igũrũ mũno rĩ, rĩanjie kũrorwo, nĩgetha thitima yathiĩ thĩ, andũ aingĩ manjie kwandĩkwo mawĩra, manjie kũruta. Kĩrĩa mabiacara maya magakorwo nĩ mararĩha corporate tax, mũndũ wandĩkĩtwo nĩ ararĩhaga tax kanini, nĩgetha twanjie gwĩka atĩa. Maũndũ nĩ maingĩ thirikari ĩngĩka ĩteithie bũrũri, no matingĩenda gwĩka ũguo, tondũ show haha tũtindaga tũkiuga andũ aya matongaga nĩ ũndũ wa mathĩna maitũ. Andũ arĩa makacaga billions cia mbeca nĩ ũndũ wa monopolization ya thitima nĩ aingĩ mũno, na nĩo me thirikari-inĩ. Matingĩenda korwo atĩ kwĩna option ĩngĩ ya thitima, atĩ Kenyans mena option ya kũgũra thitima ya raithi, na nĩkĩo matangĩenda gwĩka ũguo. Na Kenyans mekwendwo manjie kwaria maũndũ maya, tondũ tũra address mathĩna, no gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra kuga atĩrĩrĩ, thĩna nĩ ũrĩkũ na solution nĩ ĩrĩkũ. Ndatigire twerwo atĩ hinya wa thitima ũrĩa umaga kũrĩa Turkana, 356 billion na megawatts, atĩ nĩ wakorwo ũkĩ-injectwo kwĩ kĩrĩa twĩtaga main grid, atĩ rĩu nĩ tũrakorwo tũkĩigwo, no bei ndiathire thĩ. Ta rĩu token yambatire, ona twehererio standing bill rĩ, token kana andũ arĩa mahũthagĩra thitima ya kawaida rĩ, bado matiaiguire atĩ hinya ũcio nĩ wathiĩ thĩ. Matiiguire. Tũngĩkĩaga kũigua no wega ĩ, no tũtigĩre mathĩa mũtu na thitima rĩ, nĩ manyihĩrio bill ciao, nĩ ciacoka thĩ, nao nĩ matũgũithĩria mũtu. Ĩni, no rĩu matingĩenda gwĩka ũguo, Mwangi, tondũ hĩndĩ ĩrĩa meka ũguo, mabilioni maya monaga na kũhinyĩrĩria andũ nĩ mathira. Matingĩtĩkĩra, ĩni. Rĩu rĩ, mathaa maitũ mathiĩ ũguo. Mathira. Ngwenda ũrore kamera ũgĩtwĩre kiugo kĩa mũico. Ĩ, no ũgĩtwĩre tũgũbatara gũikara atĩa wiki ĩno, nĩguo wiki ĩyo ĩngĩ tũgĩũka ndũkanakore tũrĩ ahũtu ũrĩa tũhũtĩte. Nĩguo rĩu rĩ, haha nĩ harĩa tugaga atĩrĩrĩ, andũ aitũ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ merũka, na hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka. Hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩkire andũ arũme no mareyũraga nĩ kwaga hope na kwaga future ya mũtũrĩre wao, na gũtirĩ mũndũ ũreciria ũhoro wa andũ acio, nĩ gũkwĩra tũngĩaga gũcenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ, kũ-empower andũ arĩa me kũrĩa thĩ, ikuũ nyingĩ cikuonekana ti cia barabara, ti cia ndwari, nĩ cia andũ gũkinya mũico. Na andũ aitũ, guoya nĩguo ũragaga andũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wareka mbeca cia thibitarĩ irĩo, watwara mwana waku kana mamu wanyu kana we wathiĩ thibitarĩ, wakora gũtirĩ ndawa kũu, guoya wambĩte gũkũraga ũtanakua nĩ kwaga ndagĩtarĩ na nĩ kwaga ndawa. Andũ aitũ, niĩ ndĩramũthaitha mũhoe Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo aririkane bũrũri ũyũ, eke part yake na ithuĩ tweke part itũ. Niĩ ndireciria hena ũteithio twetereire ũkauma na kũu igũrũ na kũina, tondũ ithuĩ no ithuĩ tũngĩteithia bũrũri witũ. Thengiũ mũno. Thengiũ bwana, bwana Wĩri. Hau niho twakorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ya mũthĩ, na ngagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩguo. Mũrori, nawe tuonane mũthenya wa Monday, tũkorwo tũgĩkĩaria ciĩgiĩ mĩciĩ. No ũmũthĩ reke tũtigĩrĩre hau. Weekend yaku ũkorwo ũgĩkorwo nayo ĩ njega. Okorwo no nginya ũnyue, nyua iria igagatu, na okorwo no nginya ũnyue, ndũgetigĩre kũnyua, no twarithie. Na oho rũciũ tũgathiĩ kũrĩa mwena wa Rwai ta bamĩrĩ kana andũ aigana ũna, arata a ũrĩa ũheaga mwerekera etagwo Jose Valencia. Rũciũ akĩrĩ na graduation party kũrĩa mwena wa Rwai, koguo tũgagĩkorwo tũgĩthiĩ. Koguo we mwena wĩ mwena wa Rwai, mũcere nĩ mũingĩ kũu. Angĩkorwo Jose ndagakorwo arugĩte mũcere mũingĩ, niĩ nĩngakũhe gĩciko gĩakwa, ũke tũmenyane, tũkeithanie na tũkenanĩre nginya mũthenya wa Monday. Ũrĩme gũkumia na Ngai wa muoyo akũrathime. Thengiũ mũno, Mwangi.